Githurano kinene gigitanywo gutafanio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte, ciama cia kĩũteti rĩu irĩ mahenya-inĩ igĩtua ng'ongo na ng'ongo nĩguo kũimbaimbia gĩkabũ kĩao gĩa kura. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũmũthĩ makimatha kura kaunti-inĩ ya Busia, Bungoma na Kakamega, munini wa President William Ruto agĩtamburukia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa icigo ici. Ruto ndanetigithia gũkĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ya mũthenya wa ira, akĩũria Ruto weyeherie gĩturwa-inĩ gĩake. Ruto agĩtetera na kuga we akoretwo akĩruta wĩra wake kũringana na gatiba. Nataka waniambie, mimi nimefuata katiba na sheria ya Kenya. Hakuna wajibu ambao nahitajika kutekeleza kikatiba ambayo sijatekeleza. Hakuna ushauri nimeulizwa na rais ambayo sijapatiana. Wewe ndugu yetu William, simama imara, usitishwe atutoke kwa ofisi. Hii ofisi ukuchaguliwa na Uhuru, ulichaguliwa na watu wa Kenya. Gukiri uguo, Ruto ni ugite agikorwo hena maundu atahotete kuhingia eta munini wa president nigukorwo ni atunyukithirio mamwe ma mawira make na makihokerwo mundu ungi. Riu akiuga ati Raila ndakoretwo ena uguni o wothe kuri bururi. Na wale ambao walipeleka majukumu yangu wakapelekea watu wengine, alafu saa hizi wanasema ati mimi sijatekeleza. Sasa wewe uko na uwezo gani ya kuniuliza any questions, my friend? Wewe mtu ambaye umekuja kutuletea hasara nyingi kwa hii serikali yetu. The people of Kenya have wasted 5 years because of the handshake manenos. Riboti iria irarekereirio ni ruhonge rwa ndari bururi-ini rwa kuonania utonga wa bururi ni ukurite na gicunjĩ kia 7.5 ni ng'etheirwo. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi akiuga riboti iyo ni mũgarũ na ũrĩa utonga wa bururi utariĩ kwa ihinda rĩrĩ. Jamaa wanapenda kuleta statistics ambazo ni za kupotosha. Wanasema kwamba uchumi wa Kenya umekuwa kwa 7.5%. Je, nyinyi mnaona uchumi umebadilika ama uko kwa hali mbaya? Wewe Minister wa Finance, Bwana Ukuru Yatani, you must stop churning out fake statistics about the economy of Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria a makanitha ma Evangelical rungu rwa FEICCK nĩ mathukĩirie ũritũ mũnini wa president gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa o president, makĩendekithia acagũre gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ ta mũnini wake. Ithuĩ ta kanitha nĩ tũhotete kuona candidate witũ ũrĩa ũgũtwarithia bũrũri ũyũ wega na mbere, na ũrĩa tũrĩ wĩtĩkio ũmwe, no ũcio etagwo William Samoei Ruto. Tikumwatha ni uria angiona ni kwagiriire ni undu wa gender niho turauga Anne Mũmbi Waigũrũ niwe turona ni agiriire atuike learning mate wake, angimuoya no tukene ni undu wa ku represent atumia. Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Moses Kuria wa chama cha Kazi na Senator wa Kakamega Cleophas Malala ni amwe ya atongoria arĩa mauma hamwe na munini wa president icera-inĩ rĩa kĩmwena wa ithũĩro. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege.